Nitagwo PK kama wakaritei gukuna kwa mwingi thaiko mina ndeka 12 Ngai witu ni muhoke kuna ni mwega ona gutuma tuone muthenya ungi mweru wa kirathimo na makirie gutugaira igaire muoyo na gututheria gutua muthaithi thini wa nyumba yake na matigari turamwambararia ni tondu ni Ngai ni atuiguaga ona riria twamwita na ni atuhingagiria odage kero ni ngwenda tambe tuhoe na twambiririe tafarira itu rucini rwa umuthi. Amen. Rekei tuhoe thini wa ritwa ria Jesu. Gaturume ka uthingu ni twagutia twagucokeria ngatho na twakwambarari muthenya wa umuthi kwi Thursday ya mbere ya mwaka uyu Jehova ni twambarari kigongona giaku thini wa Kameme FM rucini rwa umuthi haria muthikiriria witu wothe ari Jehova mucii rugendo-ini wira-ini kana thibitari kana kuria guothe ari Jehova ni twambarari kigongona giki haria utunganaga na theru aku haria ucukaga ugacenjia miturire ya andu aku itikira gwitika Ngai itikira gwitika kigongona kia uthingu na nigetha guoko gwaku kuonekane muthenya wa umuthi uhonie no cenjie no garure ngoro cia andu mutura muoyo twehotha moko-ini maku Jehova witikira gutuhuthira o ta indo ciaku cia wira na we Ngai uteithie kugarura miturire ya aria othe magututhikiriria rucini rwa umuthi kuogoci na gitio kia ritwa riaku ni tondu Ngai kuria wanacera wanarehe ngurani Jehova kuria wanacera wanagirania maithori kuria wanacera wananyamarura na ngoro Ngai kuria wanacera wanaheana muoyo na kirigiriro itikira gucera miturire-ini itu na miturire-ini Jehova ya aria othe maratuthikiriria na kuguoko gwaku kuonekane na ciothe cia mutharaba ciekirirwo Jehova kuogoci na gitio kia ritwa riaku twagwita Alpha na Omega thini wa tabarira ino Jehova na kwikiambiriria giki Jehova kugia na kiambiriria iguru ria muthikiriria witu kuogoci na gitio kia ritwa riaku na ni wega-ini waku Ngai na wa Murugo Jesu Kristo na wa Roho Mutheru nikio twahoya na twagwitikia. Amen and amen. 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 Thank you so very much. Gage kunyitogeni ole gimuthikiriria wa Kameme ka mwingi citogo ndungata Ngai Reverend Ngaroya kuma kule mwena wa Kingdom Seekers Fellowship mwena wa Kitengela. Good morning. Good morning to you. Mwathani arogocwo. Happy New Year. Happy New Year. Mwaka nduri urakora mwaka uyu bado urio thini wa mikatika introduction neguo mwaka urio thini wa root of my introduction. Wow. Rikugo still turi na ihinda ria guthio na mbere kurathira na guthi na mbere gugithondeka maundu. That's true Kabisa na Ngai ni mwihokeku. Amen. Ngai tokora twe mwihokeku. Yes. Ne mwagereru he andu ndakuonire kindu wiki imwe thiru. Yes. Na tuonanaire haraihu ndiauga ni urugaga uguo ni hakuruga ndonire kigoca ni kiaingirite muno mahindi-ini ndaguthaitha ndi murugini na tugatia Ngai ni tondu wa wihokeku wa Ngai haria twari haria engineer tukihurukia muthuri ugwetwo Atoria na Ngai ni mwihokeku na andu magikiumirie wega. Amen. No nginya mungiagukire mwena wa Kirumba tondu kuu ni kuo kwanyu kuu ni kuo mucii na karanja wa digital yes na ngitia Ngai ni andu aria othe ndonire kuu na kuu no mucii na ngatia Ngai ni tondu wa wihokeku wake na tugitiga ngumo njega muno kuu andu a Kameme niguo undu ucio tugatira Ngai ni tondu wa wihokeku wake na tukagoca Ngai ni tondu wa uthingu wake. Very true. Na koguo gwikiambiriria giki tugakira Ngai ni mwihokeku na tukera mwithikiriria witu ati giki no kiambiriria rugendo rwiho na rugendo ruru ihuritwo ni tha cia Ngai koguo nduri wika wi hinya na wiyumiririe onoko ni urona ta kwina matu ni kuri na imeri goiteka ria wega wa Ngai na ciothe cia mutharaba ni igutukinyirira na guo tugi wa Ngai utwarane hamwe na ithui koguo hatiri gitumio na kimwe kingituma ngoro yaku itekirigiriro kana ete mwihoko rucini rwa umuthi haria hothe uri na mundu kundumite ngeithi madamu wetagwo Muceke ararugama kuria ta Women Lab tuma na o muthenya wa ira no tuko umuthi na njira wakinya ku Kameme omageithie muno na meremena twina riciria ria Nyandarua ya kwiria Nyandarua turiganairwo ndonia turarimirwo bara ni undu wa mathiko no Ngai no agagiuka muthenya umwe ira no rigakinya very true ni tondu Ngai yanagiria kabisa na Ngai agakorwo mwihokeku niguo na agakorwo mwagiriru maundu-ini mothe uguo mwathikiriria witu haria hothe uri na Ngai witu mwika maundu mega ona inyume kuria bururi wa murimo wa kuria Seattle ni ndihotaga kugweta ritwa Seattle karite ni wahotaga
Yeah, God bless you so much. Ona no gwĩbundithia. No gwĩbundithia. Na ndũrĩte ndĩrĩ wĩtagwo ũguo. Agĩcoka agĩkĩrwo rĩtagwo. Ingĩra rũme-inĩ. Matikama kaithio tumĩte Kĩnangobu. Kabisa. Rĩu andũ a Kĩnangobu na andũ a Seattle matingĩtwarana. No nginya hakorwo hena. Ningĩ rũkondipenda harĩa mũndũ umĩte. We waciarĩirwo mũgũnda. Niĩ ndaciarĩirwo mũgũnda. Niĩ ndaciarĩirwo kũrĩa Orukarau. Rĩu tũtingĩtwarana. Mũndũ ũciarĩirwo mũgũnda ambĩrĩirie kũndiũ na mathĩna arĩa mũgũnda. Rĩu maũndũ mothe maingĩranaga mũno. Na ũndũ ũcio tũgagĩtĩĩa Ngai. Very true. Nĩ tondũ wa wĩhokeku wake. Amen. Thank you so much na tũgacokeria Ngai ngatho. Tũciĩtagwo Reverend Ngaruya kuma kũrĩa Kingdom Seekers Fellowship mwena wa Kitengela. Gũkorwo agĩtũhe kiugo kĩa Ngai no tũgũthiĩ na mbere kũgariũra maandĩko kahora nginya rĩrĩa cirĩ handũ wega thinacara cia rũcinĩ. Na guo mwena ũrĩa ũngĩ wa rwĩmbo twĩna the one and only kuma kũrĩa gwa Kameme TV. Yes, mwanake wa Nairobi. Mwanake wa Nairobi. Frank the DJ. Yes. Na niĩ Seattle is not very hard Okay. wa Nairobi. At least ni ukuhĩrĩirie rĩrĩ. Ni ukuhĩrĩirie airport. Seattle. Yes, na ngageithia mũno my mom mwena wa Georgia Kennesaw mwena wa USA agithike mũno mitambo-inĩ na yes. God bless you so much. Amen. Karibu sana. Na nĩ tũthondekeire playlist ya gũthathaiya Ngai. Nĩma. Na nĩ tũkenaga mũno hĩndĩ ĩrĩa ũratũmixĩra nyĩmbo icio cia gũthathaiya Ngai. Amen. Thank you mũno my brother for the opportunity. May God expand you. Amen. Yes, a very happy new year kũrĩ guothe ũrathikĩrĩria Kameme kau ka mũingĩ. Nĩ twagĩũka nĩgetha tũthathaiye Ngai tũigue wendi wake na twambere tũthiĩ na mbere kwĩkĩra hinya. Na mũthenya wa ira ndĩrakwĩrire atĩ no nginya tũihũrie nĩ tondũ ũrĩa twĩ nake nĩtũramenya nĩoe rũciũ ena mabu yoria gũgũthia. Na koguo ndagĩka ĩno Frank the DJ tũkorwo tũgĩetha na karaini kau 20014 nĩ namba ya SMS. Gaka nĩ Kameme kayũ ka mũingĩ. Jesu negenaga. This is Frank the DJ. Ũgĩtĩkĩra kũgwĩra ona itarĩ kĩene. Gaka nĩ Kameme kayũ ka mũingĩ. Kĩrĩa itarĩ mbere yathũmbĩria ũnjigĩire ĩrĩa ĩtabuthaga. Mĩkuru ya rika na irĩma cia nereha ndeithia Ngai wakwa ndikanorerwo njerũhĩria hinya twĩka ndongoria na ũndeithie gũkwĩhoka ona kũrĩ nduma. Gaka nĩ Kameme kayũ ka mũingĩ. Ninogaga nagagya nagaja gona rugendo rwaraiha nagorwo nĩ hinya nogaigua mũgambo wa Jesũ mũnyadi ũkĩnjĩra nyũmĩrĩrie tondũ wakirie gũka. Mĩkuru ya rika na irĩma cia nereha ndeithia Ngai wakwa ndikanorere kuo njerũhĩria hinya twĩka ndongoria na ũndeithie gũkwĩhoka ona kũrĩ Kĩambĩrĩria gĩaku gĩkoretwo gĩkĩega nakĩo Gaka nĩ Kameme kayũ ka mũingĩ. gĩtemanĩtie na hinya ũrĩa mũnene ũrĩa ũgũgĩcenjia mũtũrĩre waku. Ithuĩ tũrĩ a Ngai ũrĩa ũrũgamagia matũũra. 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 Nĩkĩo tũtingĩhotwo tũrĩ
hotani tondu turi Ngai uria munene wa ita nikio tutingihotwo turi hotani tondu turi Ngai uria munene wa ita inya no hoti we guoko-ini gwaku gaka ni kameme kayuka muingi. This is Frank the DJ. Niguo mitorere itu igithereme itwetorya Ngai uria urugamagia makobe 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 kihotwo turi hotani tondu turi Ngai uria munene wa ita nikihotwo turi hotani tondu turi Ngai uria munene wa ita Gaka ni kameme kayuka muingi.
kunyoteire mwathani rucini rwa muthi ira ndirakwirire ati kiria turabatara mwaka uyu ni kunyotera Ngai muno makiria ni kunyotera mwathani tondu maundu ni maingi muno ma kunyoterwo thiini wa mwaka uyu na ni kuraringana no ne ngwenda tu tuthie na mbere kunyotera Ngai na maundu maria ma uthingu na tuka na muthenya wa umuthi akiri mweri 3 January 2022 a happy new year. Ngai witu ni atumite tukorwo na muthenya ungi na mwaka ungi. Saitani ugite ndugatubora ndugakiona 2022 no Ngai witu ni mwega na ni mwihokeku riu wiku thiinie riu ni iguru riaku gugithie na mbere gukigwatira irathimo ndirakwira irathimo cia mwaka uyu kiria giothe urabatara kuhuthira thiini wa mwaka uyu it is already provided. Ngai ni aneanite ni itu riaku tu kuingira thiini wa the ya kiroho na gugithie na mbere gukigwatira kugerera mahoya ni tondu no yo njira tungihota gugithie ku withdraw kiria tuikeirio thiini wa account citu. Thank you so very much. Jitagwo PK kama wakarite uratomokire mwe kuma guko mushimune wa Nairobi kugerera 101.1 FM na we uratuthikiriria kure Mombasa ni 97.6 na tugagithie na mbere gukinyira wega muno we kure mwana wa Nyuki 92.3 Eldoret 101.9 andu Ameru ni 106.7 na tugekorwo turi andu arathime guku ni gwakenera ka muingi rwimbo guku turatukaniririo mundu gwetwo Frank the DJ kijana wa Nairobi na tugugithio na mbere tugithikagiria nyimbo cia guthathaia Ngai okorwo kwina undu mu turatuire mwako ni ati ni tugutwika andu akuhe Ngai ugoci gatagati-ini ka maundu mothe gutekumakania wi ha kana wi thibitari tukamba tukauga atiri tukuriganirwo ni maundu mothe ta Daudi ariganirwo kana muthamaki wakinya ni gutia Ngai ri kiu ni kio Ngai ethaga ati ni ngoro eriko tondu eke ngwire Ngai ndacukaga maruga-ini acha auga mimi ujitikari jari githwai no nyatu na kijana wa Nairobi wishi shimo kana githwai auga mimi Mungu hushuka katika sifa za watu wangu ati no mweterere Ngai maruga-ini manyu age gucera no mweterere Ngai maundu-ini maingi kana mahoya-ini age gucera no thiini wa rugoco rwa andu ake aria mamuthathayagia na makamutia ni kwiyumeria yumeragia no ngira thiini wa ibuku ria Samuel wa mbere Samuel wa keri 23 kuruta mwari wemwe biuga nake Daudi akeina rwimbo agithathaia Ngai iguru ria Ngai kumurwirira gatagati gake na Saulu biuga Ngai agiukiriria giti kionene okiriria maniuru make maumaga ndogo na gatagati gake ka maguru na maguru-ini make kwa uma mwaki na ngwa Biblia yuga he parted heaven ageturania iguru nigetha acuke aigwa mundu kimutia aigwa mundu akimugoca uguo ni gwekire hindi ya Daudi na koguo angikuhe onokora rumirwo ni boss atia na ithui tani ugakorwo na wina stress uko na stress tuwikire worship wekire worship tu kuthathaia Ngai woigua ohonio na wambi kuruturwo moritu mothe ona ungetigwo ni mundu by the way ngwire undu mwe mundu wa Ngai uti kindu kiruo ta gutigwo ni mundu tondu mundu agutiga ri taru kijana ya Nairobi hindi ngiatigitwo ri augire atiri amefujwa moyo no ngoro yake uti handu au na ngitu ngoro yake yahuraga thakame kama kawaida yahuraga maita 72 tondu wendo nduingiraga ngoro-ini wendo uingiraga kindu gitagwo thakame-ini na ndakuria hindi ingi mundu agaitwo maundu matatu agaitwo kindu gitagwo soul spirit and body na koguo wendo uingiraga thiini wa soul tondu ndakua ingikwenda gikeno ri mungiuga mwiri wa mutungatiri thakame yo mauguo ri ngiaga thithi mugage mundu na mundu ri uingiraga thiini wa soul nikaigua kwe kindu gitagwo soul tie riu mundu angiremwo ni kundiru na soul tie nikaigua atiri mundu no yurage ndio ndo agutigwo ni mundu karite ya karoga iguru akauga ndi yurage ndio wa mundu tondu tari watigwo ungitigwo uigua ngoro irahurira irima ri ogeragia gukoma iguturo waruma uigua watigwo nginya ni mwiri wothe na nikiguturo kingi utaramenya niki kana ungitemwo handu uigue ruo riu ino niyo yetagwo soul tie riu mundu tu guthathaia atigwo ni mundu ri wenda guthathaia Ngai tondu nake Ngai acukaga thiini wa soul aingire thiini wa soul thiini ri akambia kuruta ucio akaruta Jennifer akaruta Atieno akaruta Wafura makarutu othe deliverance ingi citiukaga gutinda ugikomwo na kuhura cia maitho acha guthathaia Ngai ciende gugakaribisha Ngai agaikara giti-ini giake na tondu Ngai ndaikaraga nyama ici-ini athie aingirite thiini wa soul aingira thiini wa soul aka
ira circulate thini wa mwiri waku wothe stress ciothe ikarekio riu andu aria mathathagia Ngai nikona urigagwo atiriri Ngai uyu mundu niguo arangaririe undu ta ucio wothe arafutwo wira agera maundu ta macio arekwo mau aratigwo ni andu endete na nu ucio uraruga uguo no rafodi tondu wa kindu kingi mundu no atigwo ni muratawe ine ma aremwo ni kuhoya mundu no atigwo ni muratawe aremwo ni guthoma kiugo kia Ngai no mundu no atigwo athathaia wone agitheka hatari kindu ekitwo ni mundu so healing rwibori ni rutumaga healing ya mundu igia na thiini na so mwaka uyu ni njui ngoro nyingi turi andu aingi ona hunjia maitine muragwo muno ni mahoya maina muragwo ni guthathaia Ngai tondu wathathaia Ngai uriganagirwo ka wi ciamani wa munanda uriganagirwo ka he mucirika urakocambirie ira uriganagirwo kana he mucirika uragutigire ira kana maundu uragereire tondu Ngai nioya ithenya riake thiini wa muturire waku na nikio njiraga mundu wothe ono ngigirwo urito-ini uriku ngoro yaku mire ukira uthathaie Ngai no goce Ngai iguru ria maundu macio mothe karite ungira mundu Paulo na Sila ahunjie tutihunjagia uria gwathiite na mbere tondu umenye Paulo na Sila gutie mehia mekite hari kairitu kari na roho wa familia spirit na nikio njira mundu wothe ono uka koerwo ni pastor Garoia amba umenye roho uria arahuthira kana wa Ngai kana familia spirit tondu tonginya ukorwo ni wa Ngai to roho wothe kana na astrology mahuthagira ki andu wonaga uria tuhanyuka kumura magatheti guku kameve kamwe tumurite magatheti ri twambaga gutengera haria hanjata ati Libra na Scorpion cirauga atia na hindi yo irutetwo ni andu metagwo astrology bibi yuga thiini wa Isaia atiriri mathomaga njata ya mundu makamanipulate the star the weather kuguo no mathome njata yaku makamanipulate na nikio koraga makwira we unaitwa Karite waciarirwo handu mugunda-ini riu wana we gukaringana ta kaundu karari riu warega kumenya this is a familiar spirit okuga ni Ngai wakwariria na nikio na micii miingi na miturire andu aingi irathuka tondu andu aya othe maoparitaga thiini wa foreign angel araika magwa matu-ini ri magwire in 3 levels magwa mamwe nio twitaga the queen marugamirwo ni mutumia itagwo the queen of heaven na niho andu aingi oko ikira nguo cia marangi na nie ndiroka kuwa nguo cia marangi no igwa andu ndagweta ndio andu ndagweta no andu othe wona magikira nguo cia marangi maoparitaga ti kwenda kwao na matiui ndika no igwa korino twathie no mia korino ngoro nawe uigwa mukorino uga high line Q ne kore line cia kiro ungeramo no kuturikania second heaven ino ikaragwo ni ngoma uconnectagwo neta socket ino ndona mundu aitwa kamera acamora ekira riu andu operate ha tura operate thiini wa Kameme TV na tuigo ndukuiku riu uguo niguo ngomeka mundu riu rigwa mundu akwira atiri na kwenu ni mutangathaga na mundu witurasta ogwetagwo kijana ya Nairobi riu ataikicho kauga ati kijana ya Nairobi ukauga ya ucio ni Ngai kuma hau pastor Ngai agakobora oya taro wa foro akahuthira kanya wega tondu ngoma ni ari anointing yake angikoye ndiakwiria hindi angi andu ni orukwe ngoma ndiakurikaritie iwe itu matuko maria mothe uturite kana uri watungana ngoma niye ndahoirwo ni Archbishop Kotweka pastor 1998 na gutwika pastor wa Kenya Assembly 1996 na kuma 1996 njurukete thina ndio atungana na ngoma no ndungana na Karite ingiritwo ni ngoma iria honoku yane riu ndatungana nake ndarenda kunyona handu athekagia akarianira nanie akienda kumenya kioneki giakwa kia mwaka wa 2022 no mwaka uyu matirona kioneki gitu tondu ithuĩ twenda kurutira Ngai witu ngoro citu nigetha Ngai athamake thiini wa miturire itu so Paulo na Sila maingirari makiona kairitu gaka uria turatwarana na kori Paulo auga ni karathite matuko maingi no Paulo agikinya akiuga aca uyu ti roho wa Ngai Biblia yuga agikuma roho ucio wari thiini wa kairitu na bia kairitu gatiarathaga undu ungi kauga atiri ici ni ndungata cia Ngai uria mutheru ona karariama no Paulo ari na discerning spirit na ngiko Karite ye kindu kufatara mwaka uyu ni kindu gitagwo discerning spirit ona ukijita studio ukamenya no yureta studio ngaro yari no ona tondu meta miharatiri kwaori kana weri ahuthagira spirit iriku niguo very true muthenya wa ira he andu ndaingiria haria karaui ndaingira mundu marauga atiriri ino ni ndungata iri hunjagia Kameme andu magokira ni mundu itari ndona nona haria jamaa okay arauga ndamuria atiriri we mundu wa Ngai ningwenda gukumenya atia kumenya umuthi ndamwira no nginya ngumenye ndio twaingirani nake supermarket thiini athia aranjira atiriri nie ona wanyona uguo nie nyonagira andu maundu guku itura ritagwo Ndemi kwambata uguo nginya wa Njohi na ndamwira wi muhonoku
haja ndi muhonoku no makiria githiko ina arari na tuindo arari na turagwa akigwa ri aragwithia sportman ithatu ndi akiuga ngai no mwathani ngiya gocio no ronera andu ku no egwikaga atiriri no muthingihia the gift of God is irrevocable. Yes. Iyo cia Ngai tigukagwo kuguo ona da backslide tha ici ndukamenya kuratha no ndiraratha no ngwenda gukuoni kiugo kia Ngai githiini wa Samueli bibi wa Samueli agitumana kwi Daudi andu aria ongi ni moragira kwi maithe mao makiro endo Daudi atengeri weka Sauli atokore. Yes. Daudi akiyurwo na roho gituma jeshi ya mbere yakinye he Daudi ekiambia kulima handa na kulima zuka na kulima ikiyurio na aya kirigwa pana aya ni maikarire muno agituma ya keri ekiambia kuga ribabuna ribakuria agituma ya gatatu akigari na akigari gwitwara etwara ekorire akigari maseka na ribahanda ribaseka na bahata othe makiyurio na matina honoka na megugite ona matiubulite Jesu ni mwathani kugo mwaka uyu ri andu othe thutha kotha no wega kumenya na tumatiriri mundu gitwa Paulo na Sila ona maikio korokoro-ini ume mahuritwo iboko 39 na makaurwo bara yari ndito muno magacoka makaingirio thiini wa njera makohwo moko na maguru na nyororo na geti ikaigwo ta igiri kana ithatu mahingiritwo kuu no Biblia iga Paulo na Sila makirika guthathaia Ngai na kugoca Ngai no Biblia iga minyororo ire yari moko mao ikiuga ti hinya toyu tutitora gutire ngoma kana mahinya kana maroho magetiria hinya wa guthathaia gaturume. Oh yes kabisa. Na gutire rutangajo na ithuno gutugwika thiini wa kimera giki kwambararia Ngai na kumugoca nigetha mirango yothe ngikorwo hingikite tondu kwi mirango imwe tarahingurwo ni mahoya irahingurwo tu ni ugoci wona twagoca Ngai mirango yo tu kahinguka na igatwikanga na nijitikitie ati motion ni maundu maria megwikika thiini wa mwaka uyu na Ngai witu ni mwehokeku muno na tugithiega na mbere nyambe ngumajithie maundu meri matatu megie K24 Plus nä tondå rä u kwä na njä ra njerå ya gå kenera video iria wendete o kå rä a guothe å ngä korwo rä u kä na K24 Plus app no nä app ä na makä ria ma movies magana merä na series cia free. K24 Plus app ina channels mirongo iri cia free iria ironania news, sports na entertainment series, telenovelas na mangĩ maingĩ. Ningĩ wĩna K24 Plus app no ũthikĩrĩrie tabarĩra ya radio o yothe ĩrĩa wendete o hamwe na tabarĩra cia TV. Koguo ndũrabatara gũkorwo na app nyingĩ thimũ-inĩ, ũrabatara app ĩmwe tu, K24 Plus app peke yake. Rĩu ndũkĩ-download app thĩinĩ wa Google Play Store na thĩinĩ wa App Store ya thimũ yaku mũthenya wa ũmũthĩ. Kabisa gwaka memeka ukamwigitigirite ndeka 18 cia handu wega thaa 11 eno ni tabarĩra ya kwĩgagũra kĩroho nĩ thĩinĩ wa kĩambĩrĩria kĩa mwaka nĩ amu nĩ tarĩki 6 January 2022 na tũgĩthiaga na mbere na mwaka no tũrathiĩ tũkĩiguaga wendi wa Ngai nĩ tondũ Ngai nowe ũratũhe mabu nĩ ũramenya na kũu mbere ũrĩa kũhana nĩwe wĩna mabu na rĩu mabu ĩno nĩyo kiugo gĩake nĩkĩo tũrahũthĩra tũkĩnavigate na tũgĩthiĩ ndĩrakwĩrire mũtwarithia wa Safari Rally twarithagia Safari Rally agacoka akanengerwo co-driver co-driver rĩu no ũkoragwo akĩmũthomera rĩu ta rĩu rĩrĩa tũronire kũrĩa Naivasha ndereba ũkaigua ndereba nĩ Frank the DJ na Karajoa Digital nĩwe co-driver ena map nĩwe Google Map wĩra turn left in the next 500 meters. Yes tondũ andũ nĩ ageni makiumĩte mabũrũri ma nanja na matikĩũĩ Naivasha rĩu nĩ arabatara mabu ya kũmwĩra atĩrĩ thutha wa ndagĩka ta 3 nĩ tũgũkora kĩrĩma kĩnene mũno koguo wĩharĩrie ũmenye ũrĩa ũgũkinyangia rĩu nake Roho Mũtheru wĩ haha kiugo kĩa Ngai kĩ haha nĩgetha gĩtũteithie kũ navigate tondũ gũtirĩ mũndũ ũramenya ũrĩa kũhana na kũu rũciũ no kiugo kĩa Ngai twĩ nakĩo nĩ gĩgũtũhe direction. Ũgwati ũkoragwo wĩ rĩrĩ kũremwo nĩ gũ-comparate na co-driver tondũ ndũkũrĩkia ihenya nĩ gũtũngana na mũtino ũru mũno na ũgwati rĩu ũngĩtua atĩ ndũrenda co-driver kana uge tiwe ũratwara we nĩwe ũremenya ũgwati wĩ mbere yaku ũkuona ũru mũno. Mwaka ũyũ nĩ wega kũmenya ũhoro wa co-driver comparate nake no mũthikĩrĩria wega mũno waigua kwĩra 33 degree
Yes. kana una kona 25 degree menya ni ukomiuna no kondo kwenda komiuna ndaguthaitha ni atiro ndutanganja yeah. Yes, na ngagithina mbere gugitambura jeshi nene muno we uratuthikiriria rucini rwa umuthi. Asante sana Mudota Sarafina Kenya Jirauga. Praise God my brother. Dego na ugeithirie Pastor Ngaroya. I'm following and I'm blessed. Yes, you're getting blessed today. Na kura thini wa Facebook, thank God ne tondu we urathi na mbere gututhikiriria na gutuirorera ngoro gitambura jeshi no ya bata muno muno. Jugaga ukiona mundu agukira rucini na agekira bundles ciake na agatikira karorera kiria akirorera undu ucio ni wa kirathimo. Mundu ta Lucy Wanji arauga praise God, tuned in Abu Dhabi. Abu Dhabi ikoragwo Abu Dhabi ni na kou mwena wa Dubai na kou kule kwa Arabu. Yes. Middle East. Yeah. Okay, kule Mediterranean Sea. Yes, Mediterranean Sea. Lebanon. Lisa Joy, good morning. Arauga, this is another day that the Lord has made. Arahoya nagashokia gatho ne tondu wa tha cia Ngai no tugi wake. Thank you so very much. Mwana wake hitini we Sherede kule Riyadh, Saudi Arabia. Asante sana mwana wake hiti, and good morning Lucy Karoki mwana wake wa West. Asante Nancy Anwaji kwa korogo kudu gwetagwo Donholm na mudogo wetu wa boy wa Jimmy. Thank you so very much. Yes. Bwana John Kajonte Jiriaine. wa thayo Yes. no rakwira karibu Kameme, bwana asifiwe sana. Na Bishop anaitwa Bishop Nganga. Yes. Karaja kuma kule Naivasha. Okay. Na aje okete Nairobi. Please na jogona nake kule Kibo. Arauga blessed to be alive today. Na kwa na makinyete ni haha ado ne aige muno mwena wa Facebook Frank the DJ. Yes. Ndrona kwena Jerry Dalo karauga morning Kitui Central to thini muno. Mukorogo John wa Elementaita arauga present ginya tamati. Wahome Badilisha Julius arauga good morning Karitei na Frank, I am listening from Mwega town. Afu ndrona Ras Johnny wa Kavete arauga tuned in. Afu kwena Jose Adiras arauga Tinganga Kiambu me tuned in hadi tamati. Lydia Lynn Waithira arauga good morning Frank and Karite, thank you for blessing my heart. Afu kwena Bwana John Kajonte arauga pray for me quick recovery, kesho narudi kwa barabara. Sorry sana. Afu kwena Tabiwa Boy arauga good morning, they tuned in mono. Dorcas Chege nidira kuona. Afu kwena Eve Elina arauga kwani mnamkanga mapema sana huko yeni. Afu last but not least kwena Zomolo Muita arauga morning Kuria tuko ndani sana, salimia PK Karitei. Yes. Wagari arauga I need prayers. I'm not being able to take back my kids to school because of school fees, and I don't even know how where to get, but I'm trusting God. As long as you know hoka gaire. Yeah. Udumuru no gukua goro. There is nothing impossible with our God. Na tondu tuona titoro waruri. Tuona titoro waru. Tamba kwa belie kugosha Ngai na kumuthathaiya. Na wira Ngai ni thengi ni kuhetwo na tutu. Na wira Ngai kwanja ni wega ni tondu watwa nae. Tondu ndage kuhetwo na remo ni bibi. Acha. That's true. Riu koguo cokeria Ngai ngatho ni tondu watwa na tu. Ona keruga morning PK. Kindly pray for my marriage. I need total deliverance. Ugiguga pray for my marriage agashoka kwa ni arafatara deliverance. Ucia ni realize na thina hihi agakoro arafatara ihoya. Ni arafatara ihoya. Na ndio ngi twendire andu family ni ciendagio. Family ciendagio uguo ngoma da gukugirio hikanie. Acha. Etagiro hikanie. Thina ibuku ria Nahum chapter 3 from verse 4. Wa hikanie akendia family. Yeah. Endagia akorekaga okoda ukugiria kuhikania ni agwetikerio hikani no arikia kuhikania ugu Biblia yuga no tumaga andu manywe muri ni undu wake agacoka gathukia mituri ya bari nyingi agacoka kaingiria andu thiini wa kombo-ini akamekishua kihiko kiu ni giatuika maithori na kehana ruo na maithori. Ngai aronya marura ngoro cia andu othe. O ni mwaka wao. Ngai arogi kuririkana we wa ngari na oyo na kerewe etogo Eunice aruga pray for me. Okay. Ndanoga neki no
Ngai nĩ mabataro ma ngoro yaku na kĩrĩa wĩrirĩirie thĩinĩ wa mwaka Ngai nĩ gũkũhingĩria. Nancy Kapienga, thank you so much. Na ndĩrona andũ aingĩ makĩteta makiuga bithi na kĩ na mathĩna maingĩ. Ngai aromaririkana. Ngai arohungura kũu guothe na meke wega na maririkane. Tondũ nĩ Ngai mwĩhokeku. Ngai ndahana mũndũ. Gwĩciria karĩte witũ last year tũkĩrũga mwaka mwerũ rĩ ndariri thĩinĩ wa Kameme mohoro-inĩ ma thaa 7 na ngĩra andũ atĩrĩrĩ Ngai ateithia andũ kwĩhabanga ũhoro wa mwaka ũyũ marika twĩna thigũkũ na tũracokia ciana cukuru na nĩtũrarĩha manyũmba na macio mothe matũrorete igũrũ na thĩ ndĩrathira na macio mothe no nginya tũgarimĩke kĩrĩguo rĩu ngĩra andũ no nginya meyũmie kĩambĩrĩria gĩkĩ na Ngai witũ nĩagwĩka maũndũ manene. Very true. Amen. Na tũregũkwĩrĩte nĩ atĩ ngũikara ngĩkũmenyithagia ciĩgiĩ K24 Plus app. Rĩu kwĩna njĩra njerũ mũno ya gũkenera video iria wendete mũno o kũrĩa guothe ũngĩkorwo nĩ tondũ rĩu kwĩna app ya K24 Plus. Na K24 Plus app ina channels 20 cia free iria ironania news, sports na entertainment series, telenovelas na mangĩ maingĩ. Ningĩ wĩna K24 Plus app no ũthikĩrĩrie tabarĩra ya radio yothe ĩrĩa wendete o hamwe na tabarĩra cia TV. Andũ ũrabatara gũkorwo na app nyingĩ thimũ-inĩ aca, ũrabatara app ĩmwe tu nĩyo K24 Plus peke yake. Aya, download app ĩno thĩinĩ wa Google Play Store na thĩinĩ wa App Store thĩinĩ wa thimũ yaku. Wakameme kwa kamwe ciandĩte wega thaa 11 tigarĩtie ndagĩka 9 na ndagĩka icio 9 twambe tũingĩre moko-inĩ ma Frank the DJ na gĩthakorwo agĩtũtukanĩria nyĩmbo igĩrĩ ithatũ wena wekĩre wagĩrĩirwo nĩ gwĩka no kũnyandĩkĩra ndũmĩrĩri kũgerera 20014 na wona weka ũguo maũndũ mothe magagĩkorwo me sawa. Ririkana atĩ no ũtwandĩkĩre ona thĩinĩ wa Facebook PK Karitei Original na thĩinĩ wa Kameme FM Official. Macio mothe nĩ gũkorwo ngĩoya ndũmĩrĩri yaku tũgĩcokereria nayo. Ndungata ya Ngai no ĩgũkorwo akĩharĩrĩria kiugo kĩa mũthenya wa ũmũthĩ. Ndungata ya Ngai Reverend Ngaruya kuma kũrĩa Kingdom Seekers Fellowship mwena wa Gĩthano na gĩtengera kwĩ njuge Gĩthũrai. Rĩu kwĩna njĩra njerũ ya gũkenera video iria wendete ũrĩ o harĩa ũrĩ. Rĩu kwĩna K24 Plus app. Ĩno nĩ app ĩna makĩria ma movie 200 na series na ciothe nĩ free. K24 Plus ĩna channels 20 cia free iria ironania sports, mohoro, series, telenovelas na mangĩ maingĩ. Kũmenya ndeto makĩria ciĩgiĩ K24 Plus app ikara mĩtambo-inĩ ya Kameme kayũ ka mũingĩ. This is Frank the DJ. Oh
bisa rwiboro ga muno rwa mundu gwitwo Jeruthiga moko-ini ma Frank the DJ mutambo-ini wa Kameme kau ka muingi itigaretio ndagika 3 cihande wega thaa 11 nä kå rä app cia nyĩmbo nä kå rä app cia movies nä kå rä app cia mohoro na nä kå rä app cia kuona video tharia ciothe tharia nĩgetha thimũ yaku ĩgĩe na space ya app ĩmwe tu app ĩyo nĩ K24 Plus app K24 Plus app no ũmĩamũkĩre kuma Google Play Store ya thimũ yaku kana App Store na K24 Plus app ĩna kĩrĩa gĩothe ũrabatara kuma nyĩmbo movie series documentary tabarĩra cia ciana mohoro nginya radio live thĩinĩ wa K24 Plus na nĩ ũĩ atĩa wega ũmwe wa K24 Plus app nĩ atĩ ndũrĩhagio ũrĩhagĩra tu o kĩrĩa ũrenda kwĩrorera na gũtirĩ marĩhi mahithĩtwo ndũkĩmĩ download ũmũthĩ wambie gwĩkenera ũrĩ o harĩa ũrĩ kabisa otugithiga na mbere guku nĩ gwa Kameme kau ka muingi ndũmĩrĩri yaku ndĩramwamũkĩra wega mũno kũgerera 20014 tabarĩra-inĩ ĩno ya kwĩgagũra kĩroho mũthenya wa ũmũthĩ tarĩki 6 January 2022 Ngai witũ nĩ atũmĩte tuone mwaka ũngĩ na tuone mũthenya ũngĩ wa kĩrathimo. This is the day that the Lord has made na ndagĩkoretwo na mũbango na mũthenya ũyũ atĩ nĩ tondũ wa mĩbango mĩũru kiugo kĩrauga atĩ I know the plans I have for you declares the Lord atĩ ona gatagatĩ-inĩ ka marĩ mũciĩ ũragerera na nduma-inĩ ũrĩ nĩ atĩ Ngai arauga no oe mĩbango arĩ ona mũbango igũrũ rĩaku nĩ agũbangĩire ũndũ we hihi no ũkorwo ũrona ta atarĩ ho no ũkona ta ariganĩirwo nĩwe no nĩ ngwenda gũkũmĩrĩria ngwĩre atĩ Ngai ena mĩbango nawe na ndarĩkanĩtie nawe nĩkĩo ũrona wĩ muoyo na ũngĩenda kũmenya Ngai ena mũbango nawe wenda kũmenya one of the sign ũngĩenda kũmenya Ngai ena mũbango nawe mwaka ũyũ nĩ atĩ wĩ muoyo na nĩ ũrathikĩrĩria rũcinĩ rwa ũmũthĩ koguo thiĩ na mbere gũtũma ndũmĩrĩri ĩyo ya Happy New Year ona kũrĩ endwa ta mũndũ ũyũ gwĩtwo wa matunda kuma kũrĩa Mwĩhoko aranjĩra Karitĩ njarahũrĩra kĩhato na nyũmba yake nĩ wa matunda kuma kũrĩa mwena wa Mwĩhoko kauga tũmwarahũrĩre mũndũ gwĩtwo kĩhato na bamĩrĩ yake noguo tũgũthiĩ na mbere tũgĩkaga na ndarora thaa yakwa gũkũ gwa Kameme kau ka muingi ndĩrona rĩu nĩ ciĩhanda wega thaa 11 cia rũcinĩ nĩ kũrĩ app cia nyĩmbo nĩ kũrĩ app cia movies nĩ kũrĩ app cia mohoro na nĩ kũrĩ app cia kuona video tharia ciothe tharia nĩgetha thimũ yaku ĩgĩe na space ya app ĩmwe tu app ĩyo nĩ K24 Plus app K24 Plus app no ũmĩamũkĩre kuma Google Play Store ya thimũ yaku kana App Store na K24 Plus app ĩna kĩrĩa gĩothe ũrabatara kuma nyĩmbo movie series documentary tabarĩra cia ciana mohoro nginya radio live thĩinĩ wa K24 Plus na nĩ ũĩ atĩa wega ũmwe wa K24 Plus app nĩ atĩ ndũrĩhagio ũrĩhagĩra tu o kĩrĩa ũrenda kwĩrorera na gũtirĩ marĩhi mahithĩtwo ndũkĩmĩ download ũmũthĩ wambie gwĩkenera ũrĩ o harĩa ũrĩ kabisa 20014 thĩinĩ wa message ĩno hena mũndũ nyandĩkĩra njĩra atĩrĩ please God is good please pray for my marriage Wangari is my wife I think that was her earlier ngũcia nĩ ũrĩa gũtwandĩkĩire mbere rĩu na mũthuri nĩ akĩhũra kĩrore rĩu nĩ matũi na thĩna family yo na rĩkorwo no mahote gũka gwitũ kanitha-inĩ tũma haha rĩ mũthĩ korwo na deliverance service kuma thaa 2 ndauma gũkũ ndathi kanitha-inĩ direct na ndĩriuma kanitha-inĩ thinacara ya hwaĩ-inĩ so we have a deliverance service na no wega mũndũ ũke ũteithia andũ nĩgetha mamenye atĩrĩrĩ ũrata gũkorwo blame your wife or your husband no thĩna ona ndũrĩ kũu guothe ũrenda kũmenya nĩ mũrango ũrĩkũ ngoma ingĩraga nĩgetha ahote kũndiru na inyuĩ na kwĩ gũkinya no gũkorwo hihi no mũndũ akĩhingũrire kamũrango kana kamwanya caitani nake kĩaragia kũgũrũ rĩ agĩgĩthiĩ ũguo aingĩrĩtie kũgũrũ mwĩrĩ wothe rĩu caitani ũgĩkora nĩ atuĩkire kĩrĩa agĩkorwo no ũraruga nĩwe chef kitchen nĩwe ũrugaga kĩrĩa gĩothe gĩkũrĩo mũciĩ ũcio aguo ũmũthĩ mũgũtinda mũkĩrumana ũmũthĩ ũgũtinda mũthuri ndakoinũka akainũka rũcinĩ rĩu kĩu nĩguo kũrugagwo na mũthuri akona atirĩ na bata wa kũinũka arona athiĩte ainũkĩte thaa 10 arona ikaingĩacererwo endo nĩ thaa 10 cia rũcinĩ Elda Jiriri wa PC Macedonia kũrĩa mwena wa Ngirigiri thank you so very much nĩ tondũ wa gũkorwo mũtambo-inĩ praise God nĩ mũthoni wa Genesis Happy New Year ndĩramũthikĩrĩria ndĩ Mombasa Mtwapa okay wa mũgũnda Paul thank you so very much na ngagĩthiĩ na mbere gũkĩona ndũmĩrĩri ĩyo ndĩrenda gũkorwo ningĩ ngĩruta pole cia mwanya mũno kwĩ bamĩrĩ ya Njogu wa Njoroge nĩ ũndũ wa gũtigwo nĩ baba wao mathiko na mahoya magakorwo kũrĩa mũgũnda-inĩ wake mwena wa
Kalima Mutiume mwena wa Njoro na kugo ntugacemania ku mwena wa Nakuru City kugo aikaria Njoro na Defo na Stobiri na nakuri ugo Kihingo na Tereti na Naici na Rare ono tugicemania ku nĩgetha tukihe Pole family ino Pastor Njagi akoragwo kũrĩa mwena wa Eldoret ona akĩrauga nĩ arathimitwo rũcinĩ rwa mũthĩ na hena kada itagwo Antoine Njĩra nĩ magakorwo magĩthiĩ kũrĩa St Jerome Children's Home kũrĩa Mũrũnyũ kuona ciana icio nĩ magakorwo mena Joy Janet magakorwo na Shiro Philippa kũrĩa St Jerome Children's Home mwena wa Mũrũnyũ nĩ kuo gwitũ kũu nĩ kuo home na mũndũ ũcio Shiro wa Karanga thona wenda kuona. Thank you so very much muthuri hete gĩtĩo mũno wĩtagwo Nyaga wa Donax Survey. Asante na salimia John Gary Philip sana, mwambie tuko chonjo na tuko Gaka nĩ kameme ka mũingĩ. A very good morning and a very happy new year. Tugo kumuthenya wa omuthe kugoca Ngai na kumwambararia tiro noro giturabatara ithuĩ tiga kuinira Ngai na gũgĩthiĩ na mbere gwĩthikĩrĩria wendi wake. Na tugo kuna ndungata ya Ngai Reverend Garoia kuma kũrĩa Kingdom Seekers Fellowship mwena wa Kitengela na mũndũ gwĩtwo Frank the DJ nĩ ũndũ wa gũgĩtigĩrĩra atĩ maũndũ mothe megiĩ rwĩmbo nĩ makinyanĩra. Na kwa ũguo nyambe ngũkĩmenyithia atĩ rĩu twĩna app njerũ mũno ĩtagwo K24 Plus. Na rĩu kwĩna njĩra njerũ ya gũkenera video ĩrĩa wendete mũno okũrĩa guothe ũngĩkorwo nĩ tondũ rĩu kwĩna K24 Plus app. Ĩno nĩ app ĩna makĩria ma movies magana merĩ na series cia free. K24 Plus app ĩna channels mĩrongo ĩrĩ cia free iria ironania news, sports na entertainment series, telenovelas na mangĩ maingĩ. Ningĩ wĩna K24 Plus app no ũthikĩrĩrie tabarĩra ya radio yothe ĩrĩa wendete o hamwe na tabarĩra cia TV. Ndũrabatara gũkorwo na app nyingĩ thimũ-inĩ, ũrabatara app ĩmwe tu, K24 Plus app peke yake. Download app ĩno thimũ-inĩ yaku thĩinĩ wa Google Play Store na thĩinĩ wa App Store. K24 Plus. Kabisa tũgĩthiaga na mbere ndĩrenda tũkorwo tũkĩguũria maandĩko na tũigue kiugo kĩa Ngai kũgerera ndungata yake Reverend Garoia kuma kũrĩa Kingdom Seekers Fellowship mwena wa Kitengela. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Amen. Andũ aingĩ marĩ na resolution na makandĩka na maratathi-inĩ atĩ nĩ mekwenda ũũ na mũndũ nĩ ekwenda ũũ na mĩbango mĩingĩ. No kĩrĩa kĩrabatarĩkana
nigukorwo kwa Ngai. Amen. Mwathani akumia muno. Hallelujah. Ngogeithie tone twarogaitha. Niguo. Jesu amukire goci na ngeithi mami na baba matigakenda matikara mari okore meharati. Yes. Na my brother na kama wa engineer arajia me mitambo-ini na Nissan yaturaga ya KDA. Mauga maratuigua maumite kure Kinangovu mokite Nairobi. Ngai ameke maundu mega. Na senator urenda kurugama kure Nyandarua. Aretwo Musheke na arauga mitambo-ini. Kabisa. Muthe ni ari kure Nyandarua. Okay. Undu ucio ndati ya Ngai ndimuhonoku. Amen. Ndigwete aya mwene rokire na maundu maingi muno naguo ino rokire na maundu maingi muno koguo no ukorwo ni uhagukite na mwene omwe na njira iri ingi niguo na nikio ndoka kwariria muthikiriria witu wa Kameme rucini rwo muthi onoko maundu maikarite atia kana kuhana atia he undu mwe ngukwira ati marwa maya tini nyandikite na he maundu ndenda turegana na momuthi na reke ngwire murwa ithe witu mutungatiri andu ni makwandikagira niguo no menya reke nyambie no ndu uyu yoroje guti hindi ukeyandikira aca andu maciraga makarianira na makanyua na magakundanira aria gukunda magakunda akuria makaria agucina mburi makacina makiugaga uria makui na makiugaga uria utarie na uria hana na muturire wa mundu reke ngwire mundu wothe ukwandikagira rugano ndukanahenio ona thaa ici ngenda gukwandikira rugano rwaku rwa mwaka uyu ngwandika uria ukuharagana uria uguthira uria utagukinyanira uria utakurugama no uria utagutuika uria kwagirire gukorwo na ni ondoka twaranirie nawe thiini wa ibuku ria Athamaki wa Keri 19 kurutia mwari wa imwe na ni otwaruta kiugo gitu kia muthenya wa umuthi na tukurora ndungata ya Ngai ugwitwo Hezekia ari na kioneki kinene kia mwaka nari na maundu maingi abangite no atanandika maundu make mundu gwitwo Sennacherib akiandika reke ngwire kanitha witu ni kuri andu mandikite rugano rwa mwaka rwa Pastor Garuya mamwikirite nginya makagweretwo kuona aria gukinya ni tukuona kana ni guthomithia ciana ndia kwiria ndina ciana makiria 20 thomithagia secondary ndina ciana nginya university ukaona ndirio mwana ka ndi mukuru oh yes ataru ya mundu anjira Ngai pastor warikia kuhuri urika ciana itiri irathi cukuru na ndie moi no riu Ngai ni aheire murigo ucio hani ndauga atiriri tukingira mwakari he kindu kimwagirire gwika kwiyandikira mwaka ndukendekere kwandikirwo ona ndukareke mutungatiri wanyu akwandikire muhunjia gukwandikira na uria maranĩire na Ngai wake na hota gukorwo ni mwaka wake arandika no we no wagĩrĩire gukorwo na riandiko riaku riria ukwandikira mwaka uyu na muthenya wa umuthi turenda kwandika undu mweru iguru ria mwaka witu ni twarega kwandikirwo ni ngoma ni twarega kwandikirwo ni arata arata ona wamona gutie murata mwega tiga Jesu ona andu ri mwega hari ona rita ke mwega kuri we kuna yaitara yotha uria ungimutwo guku nyandiko na no murata aguthakia ngirorera nyamu ino uria uratindika hele ngauga ni ndindo ya ngwireke Biblia yugate thiini wa Jeremia ni twathomire hindi nginawe Jeremia kenda kurutia mura wa inya you can never trust a friend and never trust a brother because all the brothers are slanderers and all the friends are deceivers kugo ndugetikire mundu onau akwandikire mwaka uyu onaya mandikirwo ohoro wa kihiko kiao ona tio mandikite kihiko kiao mandikite giguturania magietwa na 12 matie gwethinda magithii gwirorera mubira wa Arsenal na kule kungi na kugo kioneki kiu giothe ni mandikite ndo nake ngoma goka akamandikira mwaka uyu gukwambia na bara muthuri ari karucini mutumia nake akerihiria goka tha 8 na cio ciana ikerihiria ikauga ta mukona guku uri ni twendie TV riu ngoma akandika rugano rwa muci na ni ondera mundu ndugetikire ona ithu ndugetikire tukwandikire rugano rwaku mwaka uyu andu othe aria mokaga gukwandikira rugano no aria makwandikira eulogy ona tukiriaga kure maguthika wi muoyo maneguo tondu maikara ndikano akora andu kwanyu witu twana kwirwo ni my brother na tugakwirwo ni tata na my cousin ukawa nginya tuthuri tungira tubuti agatuka muci ndi wengi ukaga kauga umuthi ni ndinde muyi wega reke twandike rugano rwake o no arika ria giciringi coco itu agikua ri andu aria mokie kuheana rugano na matiri moka kumwenda murwaru na rio mauga ati ni warika ria ndururu na ithu tukitikira twandikirwo rugano ni kugesi mangesire no rugano ruria coco andikite ri nitaro tiwega kuheana tanu nitahota kuririkania yona handu turari na engineer yonete muthuri ucio ni andikite rugano rwega ni andikire rugano no thuri he uria ciandika rugano andu othe makwandikagira eulogy gutiri mundu we bata nawe gutiri
aca Arado thie. na ndiakwira kuri andu muthenya wa muthi matara na neho tutikaiguike muno andari na meheru no mia ndanengira uitheramu ne ngwirite matirigwo ni wendera ngera kinya na Robi ungithoma thiini wa itheramu na unginjira gutige ibuku ndi nario haga kari kangi undeithagia nako guthi handu ri ngurutira ibuku ri itheramu tata witu ni muitheramu na niko ni muitheramu ku he mabuku maheire uria kuhoyagwo kuma thaa 10 gitumi kia mahoe muga hii siku isiwe nzuri kwa kafiri maandika muthenya kuma thaa 10 no kafiri no cine kafiri no na ndio tata ya thikiriri kafiri ruti izwe na thaa 10 makauga hii siku isiwe njema kwa kafiri makinya thinacara makauga atiriri kuma thaa ici tugithi kuhingura mawira maitu riua riri riagire biashara itu no ria kafiri matumumaniro customer ciona ikoya ngura gwakinya thaa 7 thaa 7 makariria thaa 10 makauga tukingira wiru wa nduma na thaa 2 cia tuko tugikoma tondu o muthenya no aragerio niguo no muthenya no andikagwo mauru mao Jesu akiuga o muthenya ndaugire no iganagwo ni wega wagu na andu mathoma yakiuga wega he murutia go correct ni murata wakwa turari nake handu arahunjira uga atiriri ati nake Jesu akiuga o muthenya ni wega wagu guti andu Jesu ugire uguo Jesu ugire o muthenya ni uru wagu tondu arokia rucine kwandika muthenya wa mundu gutiri mundu kwandikagira ugacira muturire gutiri mundu kwandikagira muno twaranite na mutumia waku muno twaranite na mundu ndakuhikia gutire mundu aragia wega gutire na ugari ukijana na Robi aronirie uyu ona ndiamuonete na ungi haha ona ndiamuonete ona ule manyitania na wakiruba guokori noguo mara tondu gutire mundu ugakwandikira rugano rwega na hani wa Hezekia ena kioneki kinene kia mwaka na kia muturire augete ni gukugacira ungira uri arauga wega arauga atiriri mwari wa ithatu irauga atiriri no ni agithungu no ni ngutahura biblia irauga atiriri hindi Hezekia aikarite agitumanirwo ni mundu gwitwo Sennacherib hindi atumanirwo ri ongira maria arauga ri mwari wa igiri ri biblia irauga mena Sabina ri magikira nguo cia ikonia makirira makiuga muthenya uyu ni muthenya wa ruo ni muthenya wa kieha ni muthenya wa maithori tondu mwana ni akinyete ndi ya guciarwo no inya wa kuoka kugia mwana gutiri ni mwaka kiambiriria ni Thursday itu ya mbere ya mwaka wa 2022 twina cioneki nyingi no aukia acioneki ni mandikite rugano rwitu niguo mandikite mutumia ndakagacira matienda kuona kaundu kega ureka matienda kuona kirigiro giaku matienda kuona rucio rwaku no matioi ati mwaka uyu ni witu na Ngai mwaka uyu ni mwaka the features of the Lord mwaka Ngai akurihiria eterera muroitho witu very true angikondu ruona Ngai agikurihiria methu ciaku nigu andika handu muthi maniguo andika muthi tiga kwandikirwo ni thu andika uge Isaia 61 ati roho wa Ngai ya iguru riakwa tondu ni anjitiriire maguta mutwe unjiria thini oro ria mwega aya thini mareme tondu gutwara ciana cukuru aya ihiko cio irenda guthira aya inlo ya kwamba ona mutumia ngaranjiria mamu wa inlo aramwirie areria murio atiriri wahikia kiheti no me marakoretwo mekohiki thiri mwirete cara akamera ringi nuna ngikoni wandikirwo wikeheti matuine ni kuwikaine nduri keheti kwa Ngai ni kuwikaine we mundu wandikite kihiko giake na namba nene na muthenya wa muthe ndugetikire tuoka wiki ya mbere kuga mandiko mothe mandikitwo marua mothe ma mbere mandikitwo nituramatharuranga maria marandikirwo tutakwimenya tukirogia mwaka maria marandikirwo ni aciari aria matumenete aria matenda gutwarana na ithui muthenya wa muthi turenda kuga ta Hezekia akiandika kioneki akiuga mwaka uyu mwana uyu twaciara ni akugacira na biblia irauga makihariria o hindi no mehariria Sennacherib akiandika marua ongira arauga atiriri makihumba makonia na makirira ni kuri andu mari na kioneki kinene ni kuri andu mandikite 2021 ni mwaka wao no urainekireire matekite undu no mwe tondu hari andu mokire makiandika marua mao na mwaka uyu twenda kurega ithuĩ tutiratigana kiria giothe kieheria hari ithuĩ nitwararigikaba ona uria watuthikiririo muthi na ni atigirwo ni mundu mendanite wona agikurira thimu ndukamirenge mioe tondu muthenya uyu wa features of the Lord mwaka uyu no ukurihirio kwa andu a Ngai nake biblia irauga atiriri Hezekia agitungania andu othe makenerere kana ni karacia o hindi no mehariirie mundu gwitwo Sennacherib akiandika marua andika marua biblia irauga Hezekia akirira akiuga atiriri atumaria kwa Isaia
akiuga thi mwira Isaia atiriri mwana hende no ni hende ya maithori na ruo tondu mwana ni mukinyu hende ya guciarwo no hinya wa kuhoka mwana ucio gutiri ciana ni nginyu gucokia cukuru no hinya wa gucokia hatiri hinya ni reigwa uyu ni mwaka wako no hinya wa kugia maundu macio gutiri tondu St Caleb ni andikite marua akauga ciana cia mucio itigathoma akauga ya matigakinya ona gukiri andu mena riboti ya ndagitari na ripoti ya marehetwo ni negative ona gutire rucio ro marona ona gutire macio tiwe wandikite na macio ti Ngai witu wandikite omothe turandika marua meru na marua maria turekira marekirwo saini ni Ngai gutira makani aria maria mandikitwo gutira makani andu maraugite atia ona andu a siasa ona andu a Nyandarua ni ndamera leo tikoherwo kiama gutire kiama gya kohera mutu hau metha iguru gutire kiama gyoka gukwiro turenda andu mena kioneki maguciara na mandike Nyandarua na ritwa riayo mandike Murang'a na ritwa riayo mandike Kenya na ritwa riayo tondu kiu nikio kirendekana thiini wa miturire itu ti horo wa ciama tondu one mandikite ori na makebanga na makehaririria ni undu wa mweri wenana no riu atiriri ni andu igana makurugama na maturi maru mauga mweri wenana tutirenda kiama tutirenda mundu tutirenda atia he uri ithue turenda na bururi wa Kenya niguo na go bururi wa Kenya Ngai arenda atia tondu hau ne oturora andu ni mandikite already ngoma cia matura ni ciandikite magongona makuria kuriku ni mandikite marua iguru ria mwaka uyu no andu a Ngai mea omore turenda kugere twaga marua mothe mandikitwo maria mandikirwo mweri imwe netho cito iguru ria mwaka uyu maria mandikirwo tuko omothe iguru ria miturire itu kiu kihiko gitiguthira Asha haleluya na turenda kuga gutire kihiko kirathi gutire ciana itaguthoma gutire muturire ukuharagana gutire miturire ona murimo ucio atakire waku karitei no augire ati pasagaruya na murimo wa cukari ati nginya kwage heho kauga githuri kiria gyakwa atakire gyaku Asha gutire marua turandika kuma umuthi na angikowe na asthma angikowe na arthritis angikowe na cancer na diabetes that is not your letter macio ti marua maku tiga kwandikithio marua ni andu no tiga kwandikithio ni marua ni ngoma reke ngwire karitei ngoma angikohe kindu endete ni kwandikithia andu marua ataru ake mundu turandirio muthi na andikithirio marua arerwo guku nduguikara na nginya thaa ici ni abangite nguo arenda kumagara na umagara na atige ciana ciake muci no reke ngwire utanaumagara marua macio ti maku na riko no wiketa Hezekia uri ekire tondu Hezekia kiraugire akinya hau arireire Isaia akimwira Isaia haria tukinyite marua maria twandikirwo mwana ni mukinyu hende ya guciara no hinya waku hoka gutire very true na ndio ndakwira atiriri rogano ni wagiririe kuyandika hendi okona ni andu mabi gukwandikira umenya marakwandikira urology ni gukunina marakunina na urology ndiandikagirwo mundu we muoyo kugo makuninete marakwandikira makauga ndukarugama uyu ni arathirire uyu kijana wa Nairobi utigana nake hakuna nitukuona haria aguthie nitukuona haria agukinya nitukuona uria aguthie na mbere no reke ngwire this is the year of the Lord mwaka wa FIFA ya Ngai na mwaka wa Ngai kurihiria andu ake thiini wa ritwa ria Jesu akikoya undu Ngai agwika mwaka uyu ni mwaka wa Ngai wa kurihe FIFA mbere ya Ngai kugo karitei twakoigwa ni urathi America ati no ya rutha rwa mieri 3 utikayethwa ni uri urandikire na Ngai andika ndenda kumenya gigiri no wiku ndenda kumenya no uraheana marua Ngai auga ni umuthi githe to tukomwe Ngai andikire marua ma Joseph kuma njera to prime minister githe to tukomwe Ngai amikire muture wa Esther kugaruruka atuike mutumia wa muthamaki niguo basiti mete yete muno ndio moye kaine ndio matamburikanite ona cio atangatha kariteire akire witu ona kone wanyu basagaru yene wegeteine Ngai ugo ni gwekaga tondu Ngai witu ni mwihoke na ni mwagiriru maundu-ini mothe mahitia maria twikaga ni kwenda kwandikirwo marua ni andu ni kwenda kwandikirwo gutire ona thaa icio ngeja ngwandikira marua maku matigithwe mega describing you ana ndio roire yu na ti muthungu ndari nyama ni muhinju na ahunjagia akaga inyuru tondu kera andu atiriri ona ciana ciere describe your teacher na ndukamwitigire atiriri he mwarimu cukuru wacho twaritwo rega gutiri amwe metagwo kigunyo aria angi mutungo aria angi
tondu andu matwa gukwandikira ritwa karitire kengwire wona ugitwikia kuma kameme logono tikiria Gijabe Street ugitwika ni ugo town ndugeciria mundu aragia makwe marua mothe riu niona yarutire nda ugo ni areka ona riu taroro ni areka taroro riu uri arathi urokora kijana Nairobi agitwikia guku riu no twikira gospel iyo ni kwire ni ragira gicanduri ni ragira ginya kwenjo there is nothing in the light. Yes, very true. Kama uje ugenagia muno na baba ahujagia haria mahingu kanitha wa celebrate etawa pastor Jackson Kareve eraga ndugu guku matuini ri indo njega cia guku thi na ni ndi yako ujiria ngukenia na ndi yako twara gwakwa ya gutwara matuini kugu ndugetikire kumira otako ya mundu wothe na hane wandu ingi mahitiri ati ona mundu ahunjirio no arenda kumira urashia ni ashirika othe muthia no matuini ashirika magutukenagirira oko we mushirika kanitha-ini kuri othoma kanitha riu makwiraga riu ni njui taruki agurire pastor Thuti nigetha keendithiririe ni arekirio gutiri onacio ahono kume kanitha-ini ngoma umire kwake aigaga kanitha-ini na juice na ni arekereirie wira na stro yakwira tha ici ngoma ni relaxire tondu ngoma ni ageire na andu ingi muno awira akumuteithia na makoo kanitha-ini wagia ngari no wahoya ngoma wagacira no wahoya ngoma weka maundu mothe no wagia ngoma wathina nduri akiri riu ngoma ni ageire ripotega ta Jimmy uria wa kuria Nyandarua wa Kameme uria uga ati ngiripotera Kameme kuma Nyandarua etawa Jimmy akiri riu ngoma ni ageire Jimmy aingi no rudira kiuga akuripotera ngoma ni ageire andu ingi akumuripotera na wandu makirega akaritei makirega kwandika riboti yao mendaga kwandikirwo riboti netho ciao gutiri hindi riboti andu magakwandikira imaneguo wagacira kurogia mundu wanyu arware kana huruke ni aramurutire igongona nyamurutire riu ngai tiwe witanaga ni pastor Ngaruiya na Karitei marutanaga magongona no nike ngwira mundu wa Ngai hari uraigua ri ugo ukira wiribaribe hau uraigua hotekete hau uraigua tetekerigiriro kanja marua macio do it prophetically marua maya ti makwa onoko no arathiirwo onoko no werirwo uria werirwo ugo muthi ndienda kwandika ona Ngai erire mundu witwa Habakuku tutige kugiana andika kioneki giaku na namba nene tia guthikiriria kiandu aya giaku Karitei wandike kioneki giaku uge mwaka uyu ri onoko ndire na visa ni nguthi kuoya passport joke jethe uria go apply and I believe to ready riri andu kuri andu 12 aria manguhiriirie maguthi America ndaugire ugo na he umuthi ndathi kuhora umuthi twahoire nake Sunday etereire ihinda iraihu arahurirwo message ona andu magira message etagwo Mwangi wa haria Meharati no riu akaga gitengere na turikanire umuthi ati gutiri report ya thu turetikira gutiri marua mathu turetikira riu kuri andu mathoma marua mene so itweraga mami atiriri thina waku ni guthoma marua mene tondu mami witu nake thina munene ndakanjigwe no ndiamia ni anjigua mami witu guthoma marua mene thina bemwe ni andu aria wi ngari ni ugithoma message ni arenda kuona arenda guthoma mundu ni aturirwo ni kuguru ni athuire ni aturirwo ni gutu ni aturirwo handu uge nie ni ndaregana na maya ona warumwo ona mundu ogwita fundari ndugambe hohi waigua ndwaruta thauti uge I'm not a Buddha. You know ngijita nguigwa bako kandena mutingo na ndore maoko oko matishajetie ri After Ngaruiya uria wobirwo ni Ngai report icio ni cianyu ogwo mwaragia ogwo mugaga ogwo mutaragiria undu umwe njui ati mongori emwoyo narikia kurugama nani ri agagitua cira wako na cira wako ndetaga mbari itu atagitaga ithe wa Kamau atagitaga nyina wa Kamau atana kimwita akijita Kameme rucini rwo muthiri ndaneta andu aitu ona ndale mundu timurona ona ndaneta itura ona ndaneta kanitha wa Kingdom Seekers arendire Karitei na Kameme ndirenda pastor Ngaruiya oke kugarie ogwo noguo Ngai agwika igoria mwaka waku mwaka uyu thini wa ritwa ria Jesu in the name of Jesus. Wow, ishire shugo njega muno na kiugo kia Ngai kugerera ndungata ya Ngai Reverend Ngaruiya kuma Kingdom Seekers Fellowship mwena wa Kitengela na thina mbere gukumenyithia atiriri marua mene
tigana namo na marua maya mandikitwo ni ngoma na makandikwo ni andu iguru riaku macio ti maitu ithuĩ tũrathoma marua maitu maria marauga am fearfully and wonderfully made. Yes, na mwaka uyu ni witu, na mwaka uyu ni witu tiramakania na ndenda uregane na marua macio ngoma kwambia na wiki ino tondu akureheire ciana ndunahota gucokia cukuru ndondete kuriha nyumba ucio ni muthuri ni ona na tukuo one rabia thiko ici ni ithuĩ turona ni ithuĩ turumire ithuĩ huthu turona mathabu macio maingi ha ngekera tukuo ngauga ndikugio nuna angikoni aumira maniguo ta makaruciro kuno rugo no rukwara maniguo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu kabisa. Ngai witũ nĩ mwega na nĩ mwĩhokeku nĩ gwa kamemeka ukamũingĩrĩu nĩ thaa 11 na ndagĩka 31 nĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya kwĩgagũra kĩroho njĩtagwo PK Kamau wa Karĩtĩ na tũkwamba gũcoka rwĩmbo-inĩ ndagĩka citarĩ kũnene kwĩ mũndũ ũgwĩtwo Frank the DJ agĩtũtukanĩria mũtukanio wa kũgoca Mwathani na ndaona ndarĩkia gũkũmenyithia Mary megie K24 Plus app. Rĩu kwĩna njĩra njerũ ya gũkenera video iria wendete ũrĩ o harĩa ũrĩ. Rĩu kwĩna K24 Plus app. Ĩno nĩ app ĩna makĩria ma movie 200 na series na ciothe nĩ free. K24 Plus ĩna channels 20 cia free iria ironania sports, mohoro, series, telenovelas na mangĩ maingĩ. Kũmenya ndeto makĩria ciĩgiĩ K24 Plus app ikara mĩtambo-inĩ ya Kameme Kayũ ka Mũingĩ. Misa gwa Kameme Kayũ ka Mũingĩ na mũndũ gwĩtwo Karanja wa Digital kanjĩra nyendithirie mũndũ gwĩtwo Erastus Gĩtonga Mũgereki kuma kũrĩa Mũruguru Nyĩrĩ nĩ mwonjoria mũnene mũno gũkũ Nairobi na mũtumia wake etagwo Margaret Gathoni nĩ watũtũmĩra message ĩno atwĩra Erai Mzai happy birthday aija onake aciarirwo mũthĩ happy birthday bwana Erastus Gĩtonga Mũgereki na ciana cia Januari Ngai arogĩkũrathima mũno niĩ yakwa nĩ rũciũ ya korogwo rũciũ tuciaga na baba akone ya tomorrow koguo mũndũ ũrakĩigua no akĩende gũgagĩ tũma kĩheo raini ya iheo nĩ hingũre gũtirĩ ũndũ mwega ta gũkenera Ngai ekũhe mwaka ũngĩ. It is awesome na kũmenya atĩ kwĩ ciana nyingĩ ciaciaranĩirwo na ithuĩ na itirĩ ho. Genia B akoragwo kũrĩa mwena wa Naivasha na ranjĩra tũgacabania rũciũ kũrĩa mathiko-inĩ Karima Mũtiume tũgĩthiĩ kũhurũkia mũthuri Titha wa Njogu wa Njoroge na gakĩhurũkio mũthenya wa rũciũ nĩ njũĩ Ngai nĩ gũgĩthiĩ na mbere kũmĩrĩria famĩlĩ ĩyo na gũthiĩ na mbere kũmekĩra hinya nĩ tondũ Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Hena ndungata ya Ngai irahurũkire kũrĩa mwena wa Kĩamũmbi na nĩ njũĩ ti ũndũ mũhũthũ he family ĩno na on behalf ya kwa nĩ tũramũhe pole my sister Winnie hamwe na your brothers na your sisters na arĩa maciaranĩirwo na mam poleni sana. Etagwo Reverend Jacinta Kinyanjui no wa kũrĩa Gatũndũ North no agĩikaraga kũrĩa Kĩamũmbi. Mĩcemanio nĩ ĩrathiĩ na mbere kũrĩa Kĩamũmbi mũciĩ-inĩ gwake. Etagwo Reverend Jacinta Nyamwitha kuma kũrĩa Gatũndũ North na nĩ ndungata ya Ngai arohurũka ũhoro na Ngai akĩmahe hinya. Mũndũ gwĩtwo Mama Shaline kũrĩa mwena wa Ngara thengio mũno Mama Shaline kana gake nĩ karĩ karwaru mũno na karĩ na irima rĩa ngoro na tũgĩkorwo tũgĩta andũ a wendi mwega mateithĩrĩrie na Shaline rĩu Ngai nĩ amũrũgamĩtie na Ngai akamũhanda. Nĩ njũĩ nawe ũratũthikĩrĩria wĩ mũrwaru na wĩ thibitarĩ-inĩ ngũririkania atĩ nĩ kũrĩ Ngai wĩkaga maũndũ marĩa matangĩkĩka nĩ mũndũ. Shirwa Uhuru Market, thank you so very much. Dr. Hook, asante mwena mũndũ gwĩtwo Kĩgamba na Njogu wa Trenchcoat. No tũgũkorwo tũgĩcokereria nĩgetha tũgĩthome ndũmĩrĩri na nĩgetha ndungata ya Ngai nake agĩkorwo akĩrĩkĩrĩria na tũhoere na tũkĩmenya na makĩria megiĩ K24 Plus. Na ndagĩka ĩno Frank the DJ. This is Frank the DJ. Gaka nĩ Kameme Kayũ ka Mũingĩ. This is Frank the DJ. Nagire tamo de nyoro mukiagai o mwetu kobana agitwikane omwenendo ukagege aro gaya ni kiago na makangara
isi yothe nĩgũkĩrĩaga mũthenya ũtano rĩonge thikũ itigandaine thome wangĩa no ũkĩa gwĩtanĩrwo iruga kaĩ gũthiaga atĩa nĩ kuonania o mũndũ arĩ mũthenya wake mũkĩria nĩ Ngai mũthenya ũmwe Ngai arĩ gwĩkĩra kĩũndũ o kĩmwe tu wĩine ũrĩa rũtũranyo nĩ arĩa rathime tunyua twao Erohimu arĩ gũkĩithĩria mũthenya o ũmwe tu riũa rĩa wega rĩrathĩre na kũrĩa ũrĩ one wega wĩna ngatho nĩ ũndũ wa muoyo nĩ wĩkĩte wega ona ningĩ thayũ wa ngoro nĩ wĩkĩte wega wĩ mwega na nĩ wagĩrĩire na gũtirĩ ũngĩ ũhana tawe nĩ wĩkĩte wega wĩ mwega na nĩ wagĩrĩire na gũtirĩ ũngĩ ũhana tawe nĩ wĩkĩte wega Gaka nĩ kameme kayũ ka mũingĩ. This is Frank the DJ. Gaka nĩ kameme kayũ ka mũingĩ. Mahotanĩrwo maranĩra na hinya wake Ngai nĩga This is Frank the DJ. gũtũũra wĩ mũthingu nĩga na hinya wake Ngai nĩga na hinya wake Ngai ndũkone hinya waku nĩga na hinya wake Ngai nĩga na hinya wake Ngai ririkana mwana nĩ nĩga na hinya wake Ngai nĩga na hinya wake Ngai This is Frank the DJ. matigire matũthika nĩguo tũhuke makĩriganĩrwo atĩ twarĩ mbeũ tĩri watũnungĩrĩra tũgĩkunũka na matirĩ metĩkia atĩ twĩ mbeũ mbeũ ya Ngai ndĩũmaga mbeũ ya Ngai ndĩhohaga mbeũ ya Ngai ndĩcinagwo nĩ heho mbeũ ya Ngai ĩtũũragio no Ngai Etagwo Frank the DJ mutambo-inĩ wa kameme kayũ ka mũingĩ reke ngwĩre what a way to begin a new day. Oh my goodness. Ka mũingĩ. Thĩna ũkanjĩraga ngoro ĩhorere thĩna wa mũthenya ũrira wa rũciũ magerio maingĩ hakĩra ngoro ĩkirĩrĩrie ndĩkĩgerio na igerio ndehota gwĩtiria mbeũ ya Ngai ndĩũmaga Eni kabisa we mbeũ ya Ngai ndĩhohaga na ndĩũragwo ndĩũmaga magũthikire ũguo tĩri-inĩ ona makwandĩkĩra marũa marĩkũ ona makwandĩkĩra eulogy ona makwandĩkĩra eulogy makauga nĩ wahuka Yes. makauga ndũkaiguĩka Nama, nama. Nĩ mbeũ ya Ngai Hallelujah. no ũkumĩra Mana mũrata guo. wakwa Very true. gũtiramakania na gũtiramenya rũgano rũrĩa maikarire Nĩguo. tondũ magĩtua cira ũroka ũrĩa makundithanagia nduthia Yeah. na hĩndĩ ona matigua nduthia kaĩ cukari kandĩrĩ mamenya baadaye menyaga ĩna cukari yarĩ no Ĩĩ, ngwĩre nĩguo. atwandĩkĩri marũa Ĩĩ. woithie mũte macio nĩ tũrandĩka marũa mangĩ rũcinĩ Ĩĩ, nĩguo, very thĩinĩ wa true. rĩtwa rĩa In the name Jesu of kuma Jesus. kameme rũcinĩ rwa mũndũ ũrĩa mũratũĩ tiguo tũgũkorwo Ĩĩ, nĩguo. ũrĩa mũratũinaga tiguo tũhana matigatwethe harĩa maratũtigĩtagia ndũgatwethe hau Ĩĩ. tũthiĩte kĩwango kĩngĩ Yes. ũguo mũraugaga tũtingĩhota gũthomithia ciana tũtingĩhota gũthiĩ na mbere Yes. na tũtingĩrũgama Yes, yes. kũrĩ andũ magũtigire nĩ thĩna kũrĩ andũ makũrumire tondũ hana Nĩma kũrĩ nĩguo. andũ makũĩ tondũ ũrĩa mũthuri waku akũigaga to ũrĩa mũtumia waku agũtwarithagia no ũmũthĩ twĩna rwĩmbo rwerũ Nĩma tondũ nĩguo. twĩ mbeũ ya Ngai Yes. matigire ũhuke kũrĩ andũ maraugire magũtiga ũthire
kuria mumakwete ino January watobora yes poleni sana mweri 31 December mutweterere serious ni wale tu ni sisi tuko sisi ndio tuko ithuĩ nĩ ithuĩ twĩkuo ithuĩ mbeũ ya Ngai tutoi kwandĩkĩrwo marũa nĩ thu tutoi kwandĩkĩrwo nĩ atĩa ũngĩthoma kĩo kiugaga atĩrĩrĩ nake Hezekia agĩtũmana kwa Isaia akĩmwĩra horera yes nyago nĩguo Ngai arakwĩra horera mũthenya wa ũmũthĩ yes Biblia ya Hezekia akĩra marũa macio akiuga mahati mako akimatwara nyũmba-inĩ ya Ngai nũguo nĩguo Ngai areka mũthenya wa ũmũthĩ marũa macio ti maitũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu na Ngai nĩ magĩire yes atukuona Kai na Ngai marĩ na ihinda iritũ mũno mandĩkire makĩgũra mbairũ magĩikara thĩ magĩcira ithuĩ matiũĩ no kwĩbanga twĩbangaga no nĩguo ndĩuga ona Kenya harĩa tũrĩ mũndũ wa Ngai Kenya andũ nĩ matige gwĩciria ũguo mareciria mũtikaheneke nĩ ciama mũtikaheneke ngakĩanga mũndũ ena ngari nyingĩ nĩrĩo ihinda rĩa Ngai andĩkĩte marũa ma Kenya na akarĩkia Ngai andĩkĩte marũa ma Kenya na makarĩkia na arĩkia kwandĩka rita nĩguo tũkũmenya Ngai wa ma nĩ ũrĩkũ tũra twĩhithĩtwo no ihinda nĩ rĩakinya Ngai witũ kabisa etwo mũthingu na mwagĩrĩru amen hallelujah etagwo Reverend Garuya na nĩngwenda tu hoena mũthikĩrĩria witũ ndagĩka ici igĩrĩ cia tigara nĩgetha ngorwo na nĩ ngorwo ngĩhungura kũrĩa wonjoria-inĩ no mbere nĩngwenda tu hoere mũthikĩrĩria kwĩna mũrwaru kwĩna aya ũrona marandĩka maũndũ maingĩ mũno nĩ bithi nĩ mathĩna ma wĩra Ngai aromaririkana reke tũhoe amen gatũrũme ka ũthingu nĩ twagũtĩĩa twagũcokeria ngatho na twakwambararia nĩ tondũ wa wĩhokeku waku no tugi wa rĩtwa rĩaku we tũgwĩtaga no gatũigua na ndũrĩ we ithe ũthiũ waku kĩgarie na ithuĩ nĩ tuoka nĩ tondũ wa mũthikĩrĩria witũ na mwĩroreri witũ Jehova rũcinĩ rwa ũmũthĩ no tukũ ũmũthĩ Jehova gũgĩtuka thĩinĩ wa bũrũri wa nanja ũyũ Jehova wandĩkĩirwo marũa nĩ ndagĩtarĩ akandĩkĩrwo nĩ thũ ciake nĩ twarega marũa maya ti maitũ he marũa tũrenda kwandĩka ũmũthĩ ma gũtũũra muoyo ma kũgacĩra ma kwĩhanda na gũthiĩ na mbere na kuga mĩtũrĩre itũ nĩ kũrũgama thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu maũru mothe mabangĩtwo wakwananga mwaka ũyũ magũtũma tũthire mwaka ũyũ magũtũma tũtikone mwaka ũyũ nĩ twamarega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu nake Ngai akĩra Jeremia ĩmwe kũruta mweri wa 10 nora mũthenya wa mũthĩ nĩ ndakwamũra na nĩ ndagũcagũra ũtharie no munye ũharaganie no momore ũcoke ũhande no rũgamie na mũthenya wa ũmũthĩ nĩ twahoera ihiko ici nĩ twahoera ciana ici Jehova itathiĩte cukuru Ngai nĩ twahoera aciari matarĩ mawĩra ũyũ ũkinyĩte mũico ũyũ wĩ thibitarĩ ũyũ ũtarĩ kĩrĩgĩrĩro ũyũ ũtarĩ mwĩhoko rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ twandĩka marũa merũ igũrũ rĩa mũtũrĩre wake atĩ maũndũ andũ arĩa thingu merwo maũndũ mao no makwagĩrĩra ndarie rũcinĩ rwa ũmũthĩ wagĩrĩrwo nĩ mũthenya wa ũmũthĩ wagĩrĩrwo nĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ wagĩrĩrwo nĩ mweri ũyũ wagĩrĩrwo nĩ mweri wa February nginya December kuogocina gĩtĩo kĩa rĩtwa rĩa Jesu mwathani tũrĩa ũtũũraga muoyo ĩtĩkĩra kũhonia ngoro ici ĩtĩkĩra kũrũgama nao na kũmahe kĩrĩgĩrĩro na mwĩhoko ona bũrũri wa Kenya mwaka ũyũ Jehova andĩka Jehova destiny ya Kenya mwaka ũyũ tũtikwenda kwandĩkĩrwo nĩ ateti tũtikwenda kwandĩkĩrwo nĩ andũ mena igweta no Jehova Kenya twamĩiga moko-inĩ maku ũmĩandĩkĩre destiny yake kuogocina gĩtĩo kĩa rĩtwa rĩaku ũtĩo na wambarario nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku nĩ wega nĩ tondũ aya othe twĩ studio Jehova kuma gwĩ karita-inĩ aya othe twĩ nao ndarie kĩrathimo na hinya waku na ũtugi wa rĩtwa rĩaku marũa marĩa mothe mandĩkĩirwo riboti yothe heanĩtwo ũromĩcenjenie Jehova no matware kũraya kuogocina gĩtĩo kĩa rĩtwa rĩaku ũtĩo na wagĩrĩre no nĩ tondũ wĩtagwo Ngai na nĩ wega-inĩ waku Ngai no mũrũgwo Jesu Kristo mwathani witũ nĩkĩo twahona twacokia ngatho amen and amen wow thank you so much Reverend ona nĩ tondũ wa gũtũrathima na kiugo kĩa mwanya mũno amen na nĩ gĩakenia mũndũ wĩtagwo Ann wa Kariuki kuma kũrĩa Indiana USA God bless you so much nĩ akũnjĩrĩte tũkorwo tũkĩhoera family ya Njoroge Karigithe nĩ ũndũ wa gũtigwo nĩ anti wao wĩtagwo Lucia Wangari Njoroge wa kũrĩa Gatũndũ South nderwo kahurũkio Friday ũguo Ngai akĩhe cousins icio cia Ann wa Kariuki thayũ
ngwenda tu heane namba ya thimu nĩ tondũ wa mũndũ ũngĩenda gũkinyĩra ndĩrona andũ aingĩ mũno thĩinĩ wa messenger na thĩinĩ wa ndũmĩrĩri makiuga ũheane namba ya thimũ nĩgetha mũndũ ũngĩbatara ihoya na nĩ njũgũtikega akũgia tondũ gũkĩrĩ andũ matũmagwo no mũcukania gũkĩgia andũ no njũga atĩrĩ niĩ namba yakwa nginya mũgango we ona ngomenda nĩyo yetu niĩ yakwa na ndirĩ namba igĩrĩ no ĩno 0710 18200 0710 18200 ndungata na kanitha wa Kingdom Seekers kũrĩa Gĩtengera no mũthĩ twĩna deliverance kuma thaa 2 nginya thaa 11 ya hwaĩ-inĩ kabisa ũguo ũngĩhota gũka every Thursday na every Friday nĩ tũkoragwo na kesha nĩ tũkoragwo na lunch hour na Sunday service tũkoragwo na ibada ithatũ Ngai wa muoyo aromũrathima na mwĩke maũndũ mega o kũrĩa guothe mũrĩ mwaka ũyũ Ngai arotũma mwandĩke marũa manyu mũtigetĩkĩre kwandĩkĩrwo marũa nĩ thũ na kana arata kana andũ anyu tondũ ona andũ anyu matikenda ũgacĩre reke we wĩandĩkĩre destiny yaku na mwaka ũyũ waku onokorwo kwĩna matebebia na moritũ na arĩa matigĩtwo nĩ andũ ao Ngai aromĩrĩria ngoro cianyu na mũhe marũa merũ makuga nĩ tũkona rĩngĩ na Ngai ahonie ngoro cianyu amen Kristo Jesu. Thank you so very much Reverend Garuya. Amen. Na Ngai athina mbere gũkũiyũria na ũgĩ makĩria na ũguũrio makĩria wa kiugo gĩake. Amen. Mũthikĩrĩria wa Kameme Kau Kamũingĩ no tũrathiĩ na mbere na tabarĩra ya kwĩgagũra kĩroho no mbere ndaya o tũgĩthiaga na mbere. Nĩ kũrĩ app cia nyĩmbo, nĩ kũrĩ app cia movies, nĩ kũrĩ app cia mohoro na nĩ kũrĩ app cia kuona video. Tharia ciothe, tharia nĩgetha thimũ yaku ĩgĩe na space ya app ĩmwe tu. App ĩyo nĩ K24 Plus app. K24 Plus app no ũmĩamũkĩre kuma Google Play Store ya thimũ yaku kana App Store, na K24 Plus app ĩna kĩrĩa gĩothe ũrabatara kuma nyĩmbo, movie, series, documentary, tabarĩra cia ciana, mohoro nginya radio live thĩinĩ wa K24 Plus. Na nĩ ũĩ atĩa wega ũmwe wa K24 Plus app nĩ atĩ ndũrĩhagio, ũrĩhagĩra tu o kĩrĩa ũrenda kwĩrorera na gũtirĩ marĩhi mahithĩtwo. Ndũkĩmĩ download ũmũthĩ wambie gwĩkenera ũrĩ o harĩa ũrĩ. Kuoya na iromo nĩguo gũthaitha thũ ciakwa cia nyona nĩ cikajoria kayũrokagĩra ndicaite nĩ atĩa ingĩriganĩrwo gũcoka haha wandirikanĩire kuga nĩ wega Emmanueli wa Ngai nĩ ũndirikanĩte nĩkĩo niĩ ndacoka kuga nĩ wega mathaithana marĩa ndanathaithana ongĩenda ũnyonie kĩmenyithia gĩaku wendo ũrĩ waroria ũthiũ na kũngĩ ũguo ndianatuĩka kĩriga harĩwe ingĩriganĩrwo gũcoka haha wandirikanĩire kuga nĩ wega Emmanueli wa Ngai nĩ ũndirikanĩte nĩkĩo niĩ ndacoka kuga nĩ wega. This is Frank the DJ. This is Frank the DJ. Oh yes, nakwambia etagwo Frank the DJ mutambo-inĩ wa Kameme Kau Kamũingĩ. Thank you so much brother. Thank you muno. Ini
Ini na may God bless you mundu uyu to karite ithu ntwakena muno ni tondo wa mutukani ucio and we feel blessed. Amen. Every Thursday, yes, every Thursday tukuru haha tugacemanagio haha ona Thursday no tugacemania na Frank the DJ. Yes. Na we hiyo tona corona kanya kega ukihota guthikiriria mutukani ucio no utengere kuria Kameme FM official na no ukirorere maundu ta macio na bado Frank the DJ no aruta mawira ma event. Yes. Ini kule uguo wa mufatara mohikine corporate events, birthday parties, rurashio. Ini maundu mothe magekome sawa. Nduma hena baya thimu nigetha mundu ugifatara twagwite. Ini for example ni urenda njoke rurashio ni very simple no uhurire thimu. Yes. My phone number ni 07 0 5000 407. Reke njokere o ringi 07 05 000 yes 407 07 05 000 407. Horera thimu tuhure biashara ini kabisa kireshia na cia ngai ini kabisa. Thank you so much to Frank the DJ. Riu ni na karaja digital na ithu no gugibanga uguo nigetha tukiherere muthuri tuhetagitio muno gwitwo mundu gwitwo Gatonyo Mbogo mena mutheke kei no bredaya ndo Kenyambe guminyithie shige K24 plus app ne tondu riu kwina njira njeru ya gukenera video iria wendete muno okuria guothe ungikorwo riu kwina K24 plus app eno ni app ina makiria ma movies magana meri na series cia free. K24 plus app ina channels mirongo iri cia free na iria ironania news, sports na entertainment series, telenovelas na magi maigi. Nigi wina K24 plus app no thikiriria tafarira ya radio oyo the area wendete hamwe na tafarira cia TV na nduravatara gukorwo na app nyingi thimu-ini uravatara app imwe tu K24 plus app peke yake. Download app ino thiini wa thimu yaku kugerera Google Play Store kana App Store. Oh yes, ito K24 plus app. No turagithie na mbere na gacokia ngatho cia mwanya muno ni tondu waku gukorwo ikinyitanira hamwe nani kumarira cihandire wega thaa 10 cia rucine na ngagikira muno ni tondu waku gugikorwo ugituthikiriria. One muini mweru pio etagwo Princess N rwimbo rwetagwo rucio ni rwa Ngai. Gushuria moridekai todonia mothoire na kekaya kiagithia muthama kitoron nigetha moridekai aririkani rucio ngiomwire rucio ni rwa Ngai munyite no muiguithie rucio ni rwa Ngai guhoro cio mundu gutucemwa karura ka munyaka John Magi, asante sana uko tune gura wathi kana mundu gwitoka hara wamenya kama very happy new year. My brother Karite, that word is powerful. Githia pastor muno nekire mwa thugunoi tawara wa Gikoni Peter wa Goigoa Shiro wa Uhuru Market. Happy birthday kwa muthuri waku witagwo David Kenywa. Keiga mwanda harai dakone agefwana kaya getudora kithimba wero india kehono kia hagai. Sister Wombo, good morning darling. Wekuna mwana wa Naivasha, mambo vipi? Logo to Devi wa Wagdas Payers kumakore Kirinyaga Road, asante sana. Mudhuli heta getio mono goto John Gary Philip kumakore 1 butchery, bado unawauzia nyama. Nitafutia tu mafuta twangarango. A very good morning ni dela kuridhiria muthenya mwega wa kirathimo. Sergeant Washira kuma Kamiti Prison, geithiria Madam Karo. Na le magathie murunyuro ucio matongoretio ni mundu gwitwo Antokoria St Jerome Children's Home. Matikana kirigano ni kugeithia shosho wa mukimo hau uguo Kamurunyo Primary School. Muthenya wa rucio tukorwo tukiharuruka kuria mundu kuru gwitwo Kalima Mutiume nigetha tukahurukie ithe wa Njogu wa Njoroge. Mundu gwitwo Moro Upendo Rajera, watu wa Nakuru City wako gangari kabisa na nitwihariirie nigetha tuthie tuhe muthuri ucio gitio kia mwisho. Purity kuma kure mwena wa Purity Nyambura korogwo mwena wa Karati na Nyeri. Gaya uga ne umuthi utiri mundu ungicenjia
etagwo Princess N rwimbo rucio nĩ rwa Ngai. Thank you so very much na tondu wa gutirithania hamwe nani tucemanie rucio rucine tene thaa 10 thiini wa Akorino edition twacoka twarikikie hau tugikuruke kuria Karema Mutiume tukambakene maria yaragerera nigukorwo ni kwa ihinda uririkanwo mutioria Hamani athondekete gucuria Moridekai na pole yakwa igithie na ikinyirira family ya Winnie kana kwa Reverend Jacinta Nyamwitha wa Gatundu North uria wikaraga kuria mwena wa Kiamubi uria ureketie kuhuruka Ngai arogiria family yo maithori. Winnie na wengineo poleni sana, Mungu awajalie neema. Nĩ Ngai uga nĩ ũmũthĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩgirĩrĩria Ngai akũrathime arotumwo acemanie na irathimo ciake akũgitĩre kumana na maũru akũhumbĩre na riri wake naguo thayũ wake ũrĩa ũkĩraga meciria ma mũndũ ũkorwo nawe wakamemeka ũkamũingĩ nĩ cihanda wega thinacara cia rũcinĩ.